Ande wakirire u ne ugitire kĩũrio kĩnjũrio guo njage kũmenya nĩ turutite wĩra mwega rĩu twi harĩa ha ngirimiti ĩrĩa ĩtagwo grant hau niho twakinyire niguo na tũgĩkinya hau na tũkiuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ngwĩciria kĩrĩa tũrarĩrĩria nĩ ũhoro wa kũmĩ-revoke kana gũkanjwo rĩu tũkĩaria ũhoro wa gũkanja kwa grant ũmũthĩ tũkwaria ũhoro o kamũcororua kamwe tu ka watho kamwe tu kau niko karagia ũhoro wa kũ-revoke kana gũkanja grant he itũmi nyingĩ na no twanjie no ngĩra igo no ngĩ-move no ngĩũka nĩgetha akĩenda grant ĩkanjwo nĩgetha tũkĩaria ũhoro wa gũkanja grant rĩ no nginya twambe twĩririkanie atĩ grant ĩno rĩ yumĩte kũ na nĩ ndũ ĩno tũrarĩria ũhoro wayo nĩ wega kũririkania mwĩroreri tondũ rĩmwe na maũndũ nĩ mamũingagĩra agakorwo nĩ ekũriganĩrwo tũkĩaria ũhoro wa gũkanja grant nĩ kuga marũa kana mahoya marĩa igoti rĩahete mũndũ etĩkĩrio kũramata kana kũnyabara kana gũbuatĩria kana kũrora indo cia mũkui marũa macio maumaga igoti-inĩ macio nĩmo metagwo grant. Okay. Marũa maya rĩ maheagwo andũ arĩa mangĩheo rĩ nĩ mũigana wa andũ ana mangĩheo. Okay. No heo mũndũ ũmwe, andũ erĩ, andũ atatũ nginya andũ ana. No to nginya atĩ makorwo nĩ andũ ana. No ũkorwo rĩngĩ nĩ mũndũ ũmwe, nĩ andũ erĩ, nĩ andũ atatũ. Aya nĩ andũ arĩa family ĩgwĩtĩkĩra maheo. Rĩu ona maheo rĩ tugire harĩa makinya kana mĩtaratara ya kũhota gũkenerera indo cia mũkui rĩ no nginya grant ĩrĩa yaheirwo rĩ igoti rĩtĩkanie nayo nĩyo ĩtagwo confirmation. Igoti no nginya rĩmĩ confirm rĩtĩkĩre. Okay. Ũguo gwĩtĩkĩre we nĩwe waheirwo na tugire wona wathiĩ kwa Kenya Gazette twambe tũcokie mwĩroreri Kenya Gazette thikũ 30 ciathira igoti wacoka igoti-inĩ ũheagwo kĩndũ rĩu gĩtagwo grant. Wona waheo grant ĩyo yagĩrĩire gũikara mĩeri 6 ĩtarĩ ĩra confirmwo. Haya nĩ mwanĩrĩria gwa Kenya Gazette indo cia mũtigaire ngethe nĩ ira ona nĩ igoti rĩtwaraga igoti nĩ rĩatwara Kenya Gazette. Inyuĩ mwathi igoti-inĩ rĩ igoti rĩona maũndũ mothe mekũringana ũrĩa kwagĩrĩire rĩ fairo yanyu ĩgatwarwo gwa Kenya Gazette ĩgatangathwo thikũ 30 niguo ihinda rĩrĩa rĩheanagwo kũrĩa gwa Kenya Gazette nĩ thikũ 30. Thikũ 30 ciathira kuma gũtangathwo no mũcoke igoti-inĩ mũheo grant. Okay. Wona mwaheo grant rĩu mũgweterera mĩeri ĩngĩ 6 itakonfirmĩtwo. Koguo ngirimiti ĩno nĩ open. Koguo mũndũ wothe no ume kũrĩa ngiuma wa family auge ndikae gũkonfirmwo. Na nĩguo tũgire atĩrĩrĩ tũkĩaria ũhoro wa revocation no nyende tũnyitithanie ũhoro ũcio no kĩndũ twĩtaga objection. Okay. Kana kũregana na ũndũ ũcio ũthiĩ na mbere. Okay. Angĩkorwo kahinda gaka ga thikũ 30 kaheanagwo kũrĩa gwa Kenya Gazette. Yes. Angĩkorwo he mũndũ wĩna kaũndũ kangĩtũma grant yona ndĩkaheanwo kĩremithia na nĩ valid egũthiĩ igoti-inĩ ona ĩtaheanĩtwo. Koguo ona no ũbingithie mbere ya grant heanwo thikũ ici 30 kũrĩa kwa Kenya Gazette ũgũthiĩ igoti-inĩ. Akorwo kahinda kau nĩ gegũhetũka mũndũ atarĩ arathiĩ igoti-inĩ rĩu kahinda gaka mĩeri 6 mũndũ o wothe no athiĩ igoti-inĩ ũgũbingithia gũkonfirmwo. Kahinda karĩa ga thikũ 30 rĩ ũkũrũgamia kũheanwo kwa grant ndĩkaheanwo. Karĩa ka mĩeri 6 rĩ ũkũrũgamia ndĩgakonfirmwo. Nwanyita hamwe. Haya rĩu ũmũthĩ harĩa ndĩrenda twarĩrĩrie rĩ nĩ heanĩtwo na nĩ confirmĩtwo no rĩngĩ indo citirĩkĩtie kũgayanio kana ona indo nĩ cigayanĩtio. Okay. Rĩu hau nĩho wamenyera
ati either ni aheanirwo kugo ni andirithirio gwa Kenya Gazette ukiaga kuona igiconfirm ukiaga kumenya no riu ri ugicoka ukimenya thutha-ini. Okay, wewe wa family riu hau ni tuguka. Okay, no okay. Hore okay, ni tuguka riu ri ukienda kurivoku ni gufunja. Okay, na toria igoti ria Supreme riaugire null and void. Riu hindi iria wathi igoti-ini kuga grant yo ikorwo ifunjwo, urenda kuga grant yo ri ni null and void. No riu ha objection ri kaingi no wonaga mundu angirehe objection, tuge ararehe objection akauga nie ta mwana ri ndiandikitwo list-ini. Igoti handu ha gufunja ri ni riugaga reke ucio nake ongererwo. Makorwo administrator aigana ona. Akorwo he kindu gitekiritwo ri reke gikirwo nigetha yendere. No riu ukinya ni urenda kinya gufunjwo. Yes. Ni mahitia manene maria maronania hatiri undu ungi ingikwo no ifunjirwo. Ndingithondekwo no ndingithondekeka no ifunjirwo. Riu icio itumi nicio tukurora. Kamuhari karia tugugibuatirira uhoro wako umuthi ni ka 76. No ni wega ringi kwira muthikiria ndagecirie turaruta maundu maya mutwe. Ni watho wa 76, watho wa ugai. Okay, iyo itagwo Law of Succession Act. Okay. Ugire ndukwenda cap itagwo ni cap 160 law of Kenya. Ni turituhagira ithuĩ ni turituhagira tondu iwe igua cap ni uguo. Okay, riu ri gitumi kimwe kiria kingituma grant yo ifunjwo tukori horo wa itumi ta 4 kana 5. Okay, gitumi kia mbere ni ati mutaratara uria wagirire gubuatwo ndwabuatirwo wa gutigira indo ici ni ciagayo. Ti kugaya tutikinyite gwa kugaya tugire grant ri no ikanjwo kana ifunjwo either utagaite kana indo cigaitwo. Okay. Riu tukiuga ati mutaratara uria wabuatirwo ndwari mwagiriru ni nguheana muhiano. Hari mutaratara wa guthie kwetha grant iyo no nginya uthie gwa Kenya Gazette na no nginya ihinda rigana na rithie na hena document iria wagirirwo tware igoti-ini. Na hena andu magirire mekire sign ciao guthie igoti-ini. Riu angikorwo maundu maria metikirikite kiwatho ndwa mabuatire no wina grant ni yaheanirwo na igiconfirmwo ugoka wira igoti haha ri he handu atabuatirwo kiwatho. Okay, nona hena handu harugirwo hena undu wagirire wikike kiwatho mutaratara-ini wa kwetha grant no ndwekikire. Okay, muhiano tuge ni waheirwo grant no ndwari na marua ma cibu. Kana ni waheirwo no ringi hatiari na death certificate ya mukui. Kana ringi ria yekiritwo ri ti yake, kana ringi ria yekiritwo ri yari forged tiyo yake. Kana marua maria ma cibu ri matiari original marua ma cibu mari marua ma forged. No uguo ni kuonania process kana mutaratara uria grant yo yabuatie nigetha iheanwo ri yari na gatithio. Hau mundu no athii igoti-ini ukiende ifunjwo. Process ina gathina na ni urahota go prove wina evidence wina wira. No uthie no he niguo. Okay, gitumi gia keri angikorwo kari mutaratara wa kuona grant yo ri hena maundu mekirwo maria matagirire gwikwo kana hena maundu mahithanirio. Kwa muhiano ungikorwo ungithi urore marua ma cibu ri aikorwo mundu ni ari na atumia eri atumia othe ni maandikagwo. Na beneficiary ona nicio ni ciandikagwo ciothe. Riu wakora mundu ni athire
akiona grant na akirega kuikira andu amwe nigetha gwakinya andu aria mekugairwo ri ikonanagia andu anini gukira aria magirire kugaya. Aha. Amwe magatigwo nja. Amwe magatigwo niyo yetagwo conceal. Ukahithania maundu mamwe nigetha igoti ritikamenye. Ona iko grant yo ni heanitwo nega confirm uguthie igoti-ini uge ni urenda ifunjo ni undu wa gitumi giki na giki. Ukauga nie ndagirire gukorwo ho no ndiekirirwo. Aha. Hiyo mwe wa beneficiary. Yes, ukahena mundu wahithanitie. Kindu kingi uhoro wa kuhithania ingiheana muhiano ri. Ugakoragwo ringi mukuiri ni endeirie mundu mugunda kana akendia kindu kimwe kia indo ciake. Aha. Family ri ni yoi ati ni endetie. Tuge ni endetie no ndarikitie gu transfer mundu uyu. Riu gakoragwo kindu giki kirio ritwa-ini ria mukui. Na family ri taru ringi ni marenda kuhinyiriria mundu uyu wagurite ri magathie makaga kumwikira ho thiini wa mitaratara ya ugai. Kana makaga kumu-recognize. Riu makahitha ni gu conceal fact iri ati hena mundu ungi ungienda ku benefit kuma kari indo cia mukui. Wendagirio. Na ni agurite. Mahitia maria mariho ni ati ndarikitie process ya gwirehera mugunda okorwo ritwa-ini riake. Riu hindi iria agutukira ri agakoraga ona indo ni ciagairwo nginya ringi hari agairwo ni hoirwo ni mundu ungi kana ringi ni haugitwo ni hekuoywo ni mundu ungi hau no athie igoti-ini. Tondu hena kindu kiahithanirio matiaugire mundu uyu ri niwe wagirire kuoya haha teru niwe wendeirio. Tondu nima mundu ni akuaga either process ya kwendia indo. Aha. Kugo riu ha uya urenderio angimenya ni eguthie igoti-ini na ona grant heanitwo ri ni kukanjwo. Ungithie wina wira ona heanitwo na indo cikagayo ni kanjagwo. Ona igae? Ona cigae. Na taito cigakanjwo. Aikorwo ni wonania igoti rikuheaga thiku ta 30 kana 20 ucokie taito icio cithie cikanjwo. Wa? Riu ningi mugacoka square 0. Ni iga iguru 0. Mucokaga haria. Mucokaga no. Hasifu ringi riu. Undu ungi kingituma kado na kuhithania maundu aikorwo ni hari na fraud niyo ungumania. Muhiano ni riri gugakoragwo ringi document iria mwahuthirire ri nigetha cithie na uria inyue murenda ri hena kaungumania mwekire. Tondu mukui ritwa riake ni rikoragwo death certificate-ini. Na ri document-ini cia indo iria enacio. Riu gakoraga ringi hena kindu andu marenda kwiyoera no gitire ritwa-ini ria mukui magacenjia. O makandika. Mageka ukora nigetha kindu kiu gikorwo kimwe kiretanio na indo cia mukui. Gakona kaungumania keho. Hi tokorwo ni manyitanirie kindu na mundu tuge konde kambuni kugo makeheria uria makeheria uria magatigwo mukui ari kambuni ari yake wika nigetha mamigae yothe. Ungihota kuonania hena ungumania wekirwo no proof igoti ni rikumikanja. Twaritie maundu matatu. Undu wa mbere tuga mutaratara wari na thina. Undu wa keri hena maundu mahithanitio. Undu wa gatatu hari na kaungumania kariho. Undu wa kana angikorwo mundu uria wahetwo grant iyo ri kana grant ona ndingiruta wira ndingiteithia mundu uria wiho. Muhiano agikorwo tugire wona warikio horo wa gazette ni ukuheo grant
tuge mundu uria wahoete kuheo grant ni ari mundu umwe. Yes. Mundu ucio kahinda ka mieri 6 gatanathira ri nake agikua. Okay, na niwe niwe wagire kuheo grant, aha. Kuo ndingiruta wira. Kuheo. Tugani itwikite useless. Wow, igoti rikajaga automatically. Igoti no rikaje automatically. Kana rege automatically ni tuguthie he process ya gukanja. Okay. No igoti no rikaje automatically. Kuo gitumi gia kana ni ati ni itwikite useless kana ona ndingibuatiririka. Tado mundu uyu uhetwo ri we niwe wagire gubuatirira mitaratara nigetha ugai uhanike. Na ikoro ye mwenyewe ndari ho ri no gubuatirira. Okay. O igoti no ri mikanje. Koguo haria ha na nikio aria twanjiriirie tugire atiriri andu aria metikiritio ni andu muigana wa andu ana. Uwe gukuragia atiri at least family ni egukorwo na makiria ma mundu umwe. Makiria ma mundu umwe. Ni undu wa undu ungihanika. Undu o wothe ni uhanikaga. Karona agagithie ona agithie thabari agitumwo wira. Iyo niyo sababu koraga ringi akwa mundu ni umwe ri riria ye atarahota ku manage undu wa mukuire undu ucio ndungi manage. Okay. Kuo ni wega gukorwo na mundu aria methini wa grant makorwo me makiria ma mundu umwe. Makorwo me makiria ma mundu. Haya. Gitumi gia gatano. Na tutana discuss gitumi gia gatano ri no ungithie no ungi kajithia. Wa mbere ni mundu egwitwo interested party. Aha. Interested party ni. Na kiria giatuma njuge ni interested party. Aha. Tedu interested party ni mundu wothe wina interest thiini wa indo cia mukui. Okay. Interest ino ri ungimiona atia. Either no ukorwo we wi mwana wa mukui. Aha. No ukorwo ni wagurite kindu kuima kwi mukui. Na ndagu transfer ire. Yes. Uguo ucio tumwitaga beneficial owner. Aha. By taruni arihite. No ukorwo ringi ni mundu wategemeagira mukui. Dependent. Hari na some amount ya dependence. No ni mundu wina interest. No interest yo ndiafuatitwo. Okay. Na no nyende andu mathitukanie hari kiria kiratuma mundu etwo interested party. Yes. Not dependent ri. Kana beneficiary ri. Tedu mutaratara wa beneficiary na dependence ri woria mangigaya ri wiho. Tondu ni utario ni kiwatho wiho. Riu akoni dependence kana beneficiary hagikorwo kindu kiria maheo kuma kuri indo cia mukui ni mona gitimaiganite. Yes. Watho we mutaratara uria wiraga no methie methe kindu gitagwo adequate provision. Maheo kindu kuma kuri indo cia mukui. Kindu gikumaigana. Kindu gikumaigana. Na riu no mauge atiriri kindu kiria twahetwo ri either through the will kana intestate haria hatari will gitimaiganite. No metikiririo gucoka igoti-ini maga mongongererwo. Okay. Riu ndingenda andu matukanirwo ati position ya mundu gwitwo interested party na dependence na beneficiary ni tofauti. Tondu agikorwo mwana ni arona ye ndanaheo indo cia kuigana. The right thing gwika ti guthie kuga grant yo irivoko. Ni kuga ongererwo indo. Ni kuga arenda aheo provision ingi kuma kuri indo cia mukui. Ndagathi gukanjithia. Tondu gukanjithia ri ungirora itumi cia gukanjithia ri ti tutumi tunini. Ni maundu menoritu. Na nikio ungithie ati gacira ga gukanjithia no wage gu succeed agikorwo no wahetwo kindu.
kiria wagirire gwika ri gucoka igoti-ini nigetha uheo adequate provision wongererwo hari indo iria wahetwo either wahetwo through the will kana ukiheo through the intestate iria tugire ni process ya andu gwitikaniria na no wiyurie indo ici cikuma ku indo cia mukui ciagayanio ri citigayanagio ciothe ati cigathira buru haitigagio hena kindu gitagwo net estate kiria gitigaraga indo cio maundu mothe mekuo hari ugai riu icio nicio cicokaga kwi hari andu aria maroraga uhoro wa indo cia mukui ri hena andu metagwo riu ndieka githungu ni giguki hena andu maikaraga na indo icio hari maica mao maria megukorwo me muoyo ile setigara riu itanaga yo hena kindu gitagwo net nginya mugunda o ciothe itukanitio ciothe itukanitio ri cia andu ari hamathire ri na wagayania ri ciana ri hena kiria gigutigara aiko ni gigatigara tungirwa ta handu ta will mundu ni aheanaga kila kindu na no ukore nginya will ni ukauga giki gitikaganaga yo giki ri giikare giki giikare ringi ni mugunda wa mucii mu ni mugunda wa mucii kana ringi o mundu ungienda guka gucera tumaundu tatu iyo ni yo net riu mundu uri arathia kuga ati nie kiria ndaheirwo gitina njigana ri akunyagirwo haria no ni rikurora uria rikumubanga uhoro wa ku revoke kana kubunja tugire ni maundu maria mangituma ati igoti riathikiriria maumirira maria rionire megukorwo mataringaine na maria monekire riarora maundu maria urarehe ni maundu menoritu ucio ni mundu gwitwo interested party uria ungithi igoti-ini niguo na igoti rio rienyewe itagwo igoti on its own motion igoti rio rienyewe no ribunje ni interested party no ribunje riu ningira twariririe maundu maria mangituma igoti rio rienyewe ribunje undu wa mbere grant ni heanitwo na mwaka mugima kana ihinda riria ringi igoti ringiheana ni rithirite na ndurenda guthie grant ye confirm o ni mukiririe ni mukiririe mwakiria na mutire na sababu ya gukiria tero grant iria ciraheanwo thiko ici ri cianagwo na cigakorwo ciandikitwo tariki iria ugacoka igoti-ini nigetha confirm agikorwo ihinda riu ni riathira na nduna confirm nduna coka igoti-ini igoti no rienyewe no rikanje ne kaida ugia ni 6 to 1 year 6 months to 1 year mieri 6 kuma grant ya heo niyo wagirire guthie gu confirm riu haturaririria riri igoti rio rienyewe agikorwo mwaka umwe kuma riria grant ya heanirwo ri nduri wathie gu confirm na mutire na gitumi no ikanjo igoti no riteanirie no rikanje grant iria gitumi gia keri agikorwo mundu uria ahetwo grant iyo ri ndareka maundu maria agirire gukorwo ni areka kana ndareka maundu maria maringaine na ofisi yake andu aria tugire administrator ofisi yao ri ni ta ofisi makoragwo maikarire maundu mao magire gwika maundu maria maringaine na ofisi yao agikorwo mundu uria ndareka maundu maria maringaine na power iria hetwo niguo no uthie ukira igoti rikanje grant yo rimuhete tondu ruona riu effect kana maumirira ma gukanja ni kuonania maundu manjie zero hari hasifu gitumi gia gatatu agikorwo igoti ni riera mundu uria twitire administrator arehe kindu agirire arehe kindu kimwe mundu gwitwa administrator agirire gutwara igoti-ini arikia kugaya ri ni mabuku moria indo cia gayanio akiheana account makinya na mitaratara iria
yabuatirwo nigetha ahote kugaya. Angikorwo igoti ni riamwitia na ndanarehe kana arehe maundu maria matari mama, igoti rio ryenyewe no ri cancel grant iria. Riu we maundu ma warehe ti mama na makanje, na riu gukanja kumaanishaga nginya maundu maria wekite mothe ni magaruruka. Okay. Hena kesi twekaga igoti riaugire atiriri yari kuria mwena wa Meru igicoka igithii igoti mwena wa Nyeri. Yes. No tutigukitanja no ni undu wa itumi niguo igoti ria kanjire grant na rikiuga taito icio cicokio. Yes. Ugo ri ha indo ni ciari ngai. No rikicoka rikiuga atiriri agikorwo mundu uyu ugurite no ende kana andu aya marehete marua wa gukanja no mende kuiguithania na mundu uri ugurite. Mundu uri ugurite in above besha iria arihite no arihe andu aya marehete uhoro wa gubunja nigetha eri afuate andu aria neire besha ciake. Okay. Mugunda wendetio ni administrator. Ni wa kwendia? Niwe wendetie ari kesi-ini iyo. Ciana cigicoka cikimenya kumbe mugunda witu ni wendirio ni administrator na ithuĩ tutiamenyaga. Kuo mukuyo tiwe wendia mugunda. Tiwe wendia. Administrator atanagaya ni atuika sugura mjanja. Ni endia. No ucio ni against kiwatho. Naguo ni gucihutia itari ngai. Riu ri mathi mabuata igoti rigitikaniria nao rikiuga we ndwagirire gwika uguo. Na uguo ri taito iria wari nacio ri ni twacikanja. No angigakorwo no mwende kuiguithaniria. Yes. Tondu mundu ucio wagurite ni akite na agakidevelop. We mungikienda kuiguithaniria no muiguithanirie. No igoti ni riugire iria ni ciaka. Riu mungikaiguithaniria ni kwendaniria mukendaniria. Murihane. Murihane. No effect ya ungihota go succeed kana ungihota gukinya makinya maria magirire ukifuata revocation. Yes. Grant itwikaga noti hatire ihanaga ta hatari kindu kiaheanitwo ni igoti. Mugacoka riu kwanjiriria riki. Mugacoka kwanjia noti. Niguo. No haria hagitwo kwaritie hanini andu a beneficiary na dependents. Yes. Agikorwo wina kaundu winako na nigegucenjia uria grant yari hau ni grant igukorwo rectified. Kuthondeka. Tie kanjo. No na guthondeka ri no nginya gukorwo ti ati ni guthondeka gugutuma kuhane tari grant njeru yaheanwo. Kugo iganire haria grant ni undu ucio urenda. Ni kaundu gategucenjia muno. No ko ni gegucenjia muno. Grant yo ni gukanjio ikanjia noti. So grant ya kanjo ri gutikoragwo na uhotekeku wa kwanjiriria hau ya kanjiro ningi mugucoka haria hasibu. Gucoka noti. Tondu eke nguhe kesi imwe. Yes. Kwari mundu uria wahetwo grant yari umwe. Na hindi iri agikuire grant ita confirmitwo ri mwana wake umwe ri agitikirio guka kumurugamirira nigetha mahote kwaririria kana kwagio horo wa revocation. Riu mwana uria eciririe ati igoti ni ria muhe mahinya ma gukorwo we niwe administrator. Wewe igoti rikimwira ca horera we tiwe wahetwo grant ino ni uria murakora na wetikiririo oguka nigetha uhote kurugamirira horo wa revocation. No riu tondu ndina hotana ikwanjia noti ningi mwanjia ringi. Na mko process ya revocation. Process ya revocation he maratathi maria ugutwara igoti niguo file na wana wa file aria angi nao ni makarehe macokio mao.
marehe macokio igoti ricoke rimaigue. Yes. Koguo no ugire grant ni kanjo ni itamu ithano na watu he itumi icio. No ikanjo ni interested party. Interested party. Mundu wina kaundu arenda he indo icio mukui. Na no akorwo beneficiary kana ikorwo dependent kana ikorwo interested party na maundu mangi. Ni igetha ni agurite kana he ari na kaundu ta kau. Niguo. Na igoti rio ryenyewe no rikanje ni undu wa itumi iria watu he. Na riu ugire ya kanjo ningi mukwanjeria haria aria square murori wa Kameme TV tugethi na mbere kwaraniria na mundu ugwitwo wakiri muciri turari uhoro wa mutaratara wa gukorwo indo cia mukui kana mundu wethiira ikigaywo kana ni egayite kana iri kugaywo ni kindu gigwitwo interested kana process ya gukianjiriria na ni atutariria tugukwirite wethane na show wengi ya YouTube twari nginya ha twakinyire haha kindu twendeta grant kana ngirimiti ya gwitikirio indo icio ikorwo ikigaywo na ni aratutaria kiria gituma indo icio ikanjo na mwanjie mutaratara ucio ringi na no ikanjo ni mundu beneficiary ona kana igoti rio ryenyewe. Na wakiri wenda kuria atiriri hakinya ni maundu ma grant na kuria wa Kenya Gazette tuge ni wa miss Kenya Gazette kugo ndunahota kumi object ndunahota ku revoke grant na indo ni ciagayo no thutha mutheri ni woka na gitumi kiiganu etuge ni mwana wa ciaritwo ku ndamenyire mukuini ahuroka ndanire Kenya Gazette riu ningi mutaratara ucio gucoka gugathiete kana indo ciagayo ni ciagayo indo tuga grant wona ya rivoko yes gutira makania kana indo ni ciagaitwo kana citiagaitwo uguo ni kuonania we wagurire ni ta wagurire riera kana ndwagurire kindu kiria kiagirire kugo na we ugairwo no witio hau he haku ni getha hagairwo mundu ungi no witio igoti ria kanja ona wewe wenyewe ugurite kana wewe uraikara kugo ketuheana mufano ni ndagairwo nditano si twarikia mitaratara ni hakwa ndagairwo ndendia no hacoka grant yoka ya rivoko riu nginya nie nyendetie ri ndetio uria ndendeire riu ni riera riu ri uria gugathie ri wona grant ya rivoko ri mundu uria wagirire gukorwo haria we wagairwo ri niwe ukaingata andu aya me haha aya magurite andu aya magurite ri na hotau ni makunete mbeca ri magufuate umacokerie mbeca ciao kana ringi umahe haria ukuheo hau heru koguo ngikunyita wega wakiri kaba andu kurumirira mitaratara iria yagirire hindi atwaragia horo wa uguri wa mugunda yes ni wega mundu akoragura mugunda wa mundu ukuite please ndugakorwo na ihenya inene tondu ihenya inene riu na gikoi Nirio ukugurithia rera ni ukugura rera ukinya handu na no watho munyaga nginya kahua watho ni watho ni watho akiri watho ni watho na rimwe ni wakaga against na rimwe ugafeva andu tondu watho tondu tungiaga gufuata watho ri andu aria matari na hinya nio mangiumira riu riria wafuata watho ri mundu wina hinya no tari na hinya ri maundu make ni maroretwo mutikuhinyiriria mundu watho we fuata wa ni urenda kugura indo cia mundu ukuite fuata watho na kiria gitumi kana kiria kingituma ufuate watho ni undu waku we na andu ari ugutiga tuge we ni wagurire no ungikua ciana ciaku agikorwo ndwagurite na mitaratara iria yagirire icio nicio cigoka kuingatwo cigayaga mathina mau icio nicio cigoka kuhurumurwo na kuingatwo maundu ma ni tuonaga kila siku muthenya kila siku ugakoraga ringi handu ona muikarite miaka makiria ya 40 no mitaratara iria yahuthikite na grant no ikajo even after ihinda riu riothe ini hatire time limitation agikorwo wina gitumi o fairo icio ikoragwo thirika fairo ciho toire kuo sho tando fairo cia thigoti-ini cia thirari citwaragwo kundu gwitagwo archives kundu cigagwo
ona ũngĩenda failo ya thirire tene no gũthiĩ ĩgwethwo na nĩ ũkũmĩona. Wakiri nĩ mahĩtia marĩkũ andũ mekaga mũno hakinya nĩ process ĩno yothe ya ugai? Na nĩnjũda na kũria kĩũria gĩkĩ no nĩgetha tũnyite na kinyi. Hakinya nĩ process ĩno ya kwa indo mũno makira njĩra igoti-rĩ, nĩ mahĩtia marĩkũ wonaga andũ magĩka mũno maraikondũ already nĩ process ndaya nĩ ndaihu mamĩraihagia mũno makĩria? Mahĩtia marĩa maingĩ mahanĩkaga-rĩ nĩ andũ makenda kũrũga makinya mamwe, magakorwo na ihenya makenda kũrũga makinya mamwe. Na makinya maya-rĩ, rĩu nĩrĩo ihĩtia rĩa mbere, mũgakorwo na ihenya inene mũtirenda gũbuata makinya marĩa magĩrĩire. Wa kerĩ, mũgakoragwo mũtirenda, yani ndũrĩ na interest ya gũkorwo nĩ ũroya mahinda maku kũthoma document iria mwandĩkanĩra na ũkarora kana nĩ cirakava maũndũ mo, ciarano maũndũ mothe, na ũkamenyaga kana mũndũ ũrĩa ũrakwenderia-rĩ nĩwe etĩkĩrĩtio kĩwatho gũkwenderia. Akorwo tiwe arakwenderia-rĩ, arakwenderia kĩndũ kĩa mũciari wake-rĩ, nĩ etĩkĩrĩtio nĩ igoti kana hau arakwenderia nĩho harĩa ahetwo. Ona mũndũ akĩgũra mũgũnda na igũrũ nĩ kũria ciũria nyingĩ mũno. Mũgũnda ũyũ nĩ waku, nĩ wa family. Akorwo nĩ wa family, nĩ mũthitangĩte gĩkuũ, nĩ mũgaĩte. Akorwo nĩ mũthitangĩte gĩkuũ-rĩ, gĩkinyĩte ha? Nĩ mũhetwo grant. Akorwo nĩ mũhetwo-rĩ, we haha ũranyenderia-rĩ nĩho haku. Kana ũranyenderia ha brother gacoka gũka kubuthũrũ. Na rĩu nĩkĩo tuonaga hihi wakiri maũndũ ta maya makĩhappen na handũ ha mũndũ ta rĩu ingĩgũra rĩera-rĩ wa mũirĩtu withe nĩkĩo ona andũ makĩgerera na nginya ngero, to be honest. No process iyo yothe ona gĩkorwo mũtiũĩ inyuĩ na ũgĩ wanyu ta andũ ta layman-rĩ, nĩkĩo gũkoragwo na andũ ta wakiri. He mũtaratara wothe no mũteithĩrĩrio nĩ mũndũ. Andũ amwe meciragia atĩrĩrĩ atĩ wakiri nĩ wa gũtũma maũndũ matigathiĩ na ihenya. Wakiri we rĩmwe nĩ atwaraga maũndũ kahora. No nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ we ũrona thaa ici. Wakiri onaga haraya. Onaga mbere. Kũngĩgathiĩ gũthũke-rĩ na nĩ ngũtwarire ihenya rĩrĩa ũrenda-rĩ, ngeka atĩa? Mũgacoka ningĩ o harĩa. Na we nĩ ũkanjĩra niĩ ndwaheire mawaitha marĩa magĩrĩire. Ũguo nĩ wega andũ magabuata mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha kwĩgitĩra na mogwati marĩa mangĩũka. Kĩrĩa kĩama kĩa tene ndĩgĩtwo nginya mĩaka 40 no igũkwo. Tũngĩkwona wakiri. Mũndũ ũngĩenda kũnyona no ũngore kũrĩa tũkoragwo gũkũ Nairobi, ofici ĩtagwo Macharia Gaitho and Murigo Advocates. Bruce House. Bruce House ĩ hakuhĩ na 68 Hotel. 68 Hotel ĩ hakuhĩ na ofici cia kanjũ ya Nairobi. Ngwĩciria hau noho andũ mangĩmenya na ihenya. Kũrĩa 8th floor, suite 804. Woka kũu nĩ ũgũtũkora na ũngĩkĩenda kũnginyana namba yakwa nĩ 0704 259 382. 0704 259 382. Ũngĩhũrĩra njage kũnyita nyandĩkĩra ka message ta rĩngĩ no ngorwo igoti-inĩ. Wandĩke ka message nĩ ngũgathoma na ndona time nĩ tũkwaranĩria. Nĩ ngatho mũno wakiri twĩthomithĩte. Ndakwĩra rĩu ngiuma haha ndĩna master class. Ugai nĩ ndameraga hau nĩ mwahĩtia. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũtũteithĩrĩria. Mwĩrori wa Kameme TV nĩ wakĩigua ũkĩgũra kĩndũ mũno makĩria mũgũnda, geria gũtuĩria kana mũgũnda ũcio nĩ ũkinyĩtwo mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Nawe mwĩ hau mũkĩgaya indo kũrĩa mũciĩ, hihi mũndũ wanyu atuĩka wa kũhurũka, geria gũkinya makinya marĩa magĩrĩire mĩtaratara, geria kũ-involve andũ arĩa othe meho nĩgetha mũtigekore hatĩka-inĩ. Already process ya ugai nĩ ndaihu, mũtikamĩraihie mũno makĩria. Na ririkana tũkĩrĩkĩrĩria rĩu ndĩrenda kũnengeria mũhotani witũ cekeri ciake ciringi 300 570 3131. Account name kiugo nĩ Jaza, ciringi nĩ 99. Michael Mushangi niwe mũhotani witũ wa kana
na wa muthia tukinikiria tabarira itu rucini ruru rwa umuthi aikorwa gikihotanira ciringi ciake ciringi 300 muhotani witu wa kana hau no hoto gwikira gaturumo tabarira itu ya muthenya wa umuthi gakwendithiria muthenya mwega wina umithio tugirokanira muthenya wa rucio tabarira na tukumemerekagiria na mundu gwetwo Maina Kihumo agitirithania nawe kuma thinacara nginya thaa 2 na ngakioerera mwaro kuma hau no tigukihinga ceceni Wangari na Kariuki me thutha witu nigetha makoma gikirerekereria kodi no ithwe turokanire rucini ciehanda thinacara cia rucini urore magukumia na Ngai akorwo hamwe nawe tunane muthenya wa rucio. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Riri kuratha, bururi wothe wa Mugikuyu ugacangarara. Naryo imereta itekete, ukiumagaria mahiu tukoimagarania nawe. Uri mathiro riaku tutikumaga ikuhi. Muturire waku na kio giaku tukaiyukia twakijukania ikinya gwa ikinya ni tondu ndugu itu imatitio na ikagia cama ni ngwataniro itu. Riarikia gucoka ngoini twetereire ciekirwo marigu tukaruruga na foi-ini tukarunga cia mohoro ma ngongo na ngongo na tabarira iria itwegie o tathi na ikinya tutiumanagwo. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Jumatatu